Ikibanda thaa thita cia ũtukũ wa gũkĩaramithi nĩrĩo mũgomo wa arigitani ũtanyĩtwo kwambĩrĩria kũringana na arigitani aya mũgomo no rũrũthiomi rũrĩa thirikari ĩngĩigua kuma kũrĩ aruti mawĩra. Na turarora maũndũ ma kũrũgamĩrĩrwo kĩrĩa ĩtagwo health insurance nĩtwarĩ nayo kuma mwaka wa 2010 na ĩtũrĩte hau nginya rĩu mwaka wa 2017 no rĩu kwanjĩrĩria mwaka ũyũ turero tutigũkorwo na cover. Arigitani aya mugĩte ti wendi wao wa Kenya mathĩnĩke nĩũndũ wa kwaga arigitani mathibitarĩ-inĩ amu mokoretwo magĩtindĩka thirikari ĩkinyanĩrie ngirimiti ĩrĩa mekiranĩrĩire mĩaka 7 mĩbĩtũku ĩndĩ thirikari ĩkoretwo ĩgĩkĩra baba matũ. Mũgomo ona ndũbaite gũkorwo ũtathikwo ndũbaite wĩkĩka no ũrekĩka ũndũ thirikari ndĩrona ĩna maana mũno ĩrona nĩ tĩndĩ tũkĩgucania ndũngĩririkania mũndũ mĩaka 7 ĩka. Gatagata-inĩ ka maũndũ marĩa matwarĩrĩire arigitani aya kũgoma mugĩte nĩ ũndũ wa arigitani arutwo kana interns kwaga kũbeo wĩra nĩ thirikari thutha wa kũrĩkia mathomo, arigitani aya kwaga kũhaimbio ngathĩ iteta rĩa kwaga kũrũgamĩrĩrwo marĩbi ma ũrigitani gatagata-inĩ ka mangĩ. As at now, government owes doctors in this country 2.5 to 3 billion. Makinyĩtwo mbaru nĩ ambunge a mwabo wa Azimio magĩtongorio nĩ mũtongoria wa anini bunge-inĩ Opiyo Wandayi. Ambunge aya nĩ manyitĩte mbaru mũgomo wa arigitani makiuga thirikari ĩkoretwo ĩkĩoya maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ o ta itherũ kana ithako. For the reason that the leadership at the Ministry of Health has failed spectacularly. That strike is now imminent. And for the avoidance of doubt, we stand in solidarity with the doctors. Ambunge aya mendekithĩtie Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakumincha atige wĩra makiuga nĩ aremetwo nĩ gũtereba rũbonge rũrũ. Want to call upon the Minister for Health and the Principal Secretary to resign because they don't have what it takes to run this ministry. Idara hii imeweza kukosa mwelekeo, imedisappoint Wakenya wote na hatuko tayari kama wabunge. Kũrĩ mũingĩ ũrĩa ũtegũkorwo kĩamũkĩra ũtungata thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ no wetereire o nginya ndũgamano ĩno ĩthire, ndũgamano ĩrĩa ĩtoĩyo no ũgũkorwo wa mbere gũikia taũrũ kĩbaro-inĩ nĩguo mũingĩ ũteithĩke. Ngeribotera Inooro TV njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.